Amũkĩra ngatho ciakwa Ithe witũ igũrũ. Nĩndona guoko gwaku Mwathani. Ndamenya ndũtĩagĩra mũndũ wa thĩ maũthĩ. Kana ũgakenio nĩ mothiũ ma andũ arĩa athaka. Kĩrĩro kĩa ndungata yaku ndũingĩra matu. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũgwĩta na iyũ. Waririkana wĩra mwega kũrutagĩra thĩ. Nawe ũkamũruta hatĩka-inĩ cia mĩnyamaro. Nĩndonete ta wariganĩirwo nĩ niĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyamarĩkĩte ngathethũka. Ndaririkana mĩnyamaro yarĩ na Ayubu. Gĩra ngoro yakwa ĩhorere gĩa na gĩeterero. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makinyĩte mũthia. Ndanahoya ũteithio kũrĩ arata. Mandekereire makĩnjambia na arĩa angĩ gũtheka. Ngĩkuona Ngai ũgĩũka ũkĩmahumba gĩconoko.